Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwarĩrĩria cia ũteti na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, mũmbunge wa kũrĩa Bahati, mwena Kamau wa Kang'ethe. Na tũgũthiĩ na mbere na cia ũteti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũingĩra ũteti-inĩ hanini, tondũ nĩ ngwenda kwĩyũria ũhoro ũyũ tũronire itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩratuire atĩ BBI ndĩgũthiĩ na mbere kana nĩ yathira. What next? Gũgũthiĩ atĩa? Thĩinĩ wa studio ndĩna speaker wa county ya Nyĩrĩ. Twarĩ nake mũthenya wa Friday, mũthenya ũrĩa itua rĩu rĩatuagwo kana rĩarekagĩrĩrio nĩ jaji a igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa Court of Appeal, na he ũrĩa matuire. Nĩtũkũrora ũndũ ũcio na nĩngwenda woni waku. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. No mbere ya ũguo, wakiri Kagucia, nĩ wanjĩrire mũthenya ũcio nĩ wathiaga kũheo kĩheo. Ĩĩ, nĩguo. Nyambe kũhana atĩa kwanja? Ambe ũgeithie mwĩroreri, coke twambe twarie hanini, coke tũingĩre ũhoro wa ũteti kiasi. Mwĩroreri wa Inooro TV, kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũgeithia na ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nawe o rĩngĩ o ta ũrĩa tũnyitanĩire mĩaka mĩingĩ. Rĩu ndĩreciria twĩna hakuhĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũnyitanĩra na mũthikĩrĩria waku wa Inooro TV, na ndĩragũ celebrate tondũ ndĩramenya nĩ ũrathiĩ gũkinyia mĩaka 16 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũmemerekia. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ tũragũ congratulate nĩ ũhoro ũcio nawe. Na mũthenya ũrĩa twarĩ nawe nĩ ndathire kũheo kĩheo, na ngĩheo ngerenwa ya gũkorwo ndĩ best speaker kũrĩa Mount Kenya region. Na nĩkĩo gĩkĩ. Haya, ehe. Na gĩkĩ nĩkĩo ũraheirwo thutha mũtheri? Gĩkĩ nĩkĩo ndĩraheirwo thutha mũtheri. Na nĩ ndacokete ngaheo kĩngĩ gĩa gũgĩkorwo ndĩ best speaker Best speaker, eh? Ya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ? Gĩkĩ nĩ gĩa nĩ kĩa mweri, kĩandĩke mweri ndahetwo mweri 18 mweri wa gatano 2021. Last, oh, this year? Yeah, this year. Na best speaker Mount Kenya region na best speaker bũrũri mũgima wa Kenya. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu ĩno nĩ certificate ya gũkiumagaria kĩheo kĩrĩa ya gũkiuga best performing speaker thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na maũndũ marĩa ngerenwa ĩrĩa yatũmire heo, especially kĩrĩa kĩa bũrũri, nĩ gũkorwo atĩ maugire ndĩ speaker ũmwe wa arĩa matetagĩra maũndũ ma raia na njĩra nene mũno. Congratulations. Na ĩno nĩ ya kumagaria ĩno ĩ? Ĩ, ĩno nayo nĩ ya kumagaria ĩno, na harĩ na ĩngĩ itegũkĩte nayo. No mũthemba ũyũ nena nene rĩu gũkĩra ĩno. Very good. Ya koguo ngagĩcokia ngatho tondũ recognition ĩno yothe ĩrauma kũrĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ nĩo makoragwo makiuga, na arĩa nao magĩcoka magagĩka ũthuthuria wao pia nginya maũndũ marĩa twaragia gũkũ ũmemerekia-inĩ na kũrĩa kũngĩ na ng'enda-inĩ, makauga maũndũ macio nĩmo marabatara gũtwarithio na mbere nĩgetha bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩ na mbere na gũcenjia. Nĩguo, nĩguo. Ya, wĩra wa koguo speaker ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, nĩgetha mũndũ akamenya, nĩgetha ona agĩikia kura, ta rĩu korwo nĩ mũndũ wa Nyĩrĩ ũkwĩrĩtwo aikie rĩ, speaker agĩrĩire gwĩka atĩa? Wĩra wa speaker ũkoragwo ũrĩ kũrora maũndũ ma MCAs na kũhakikisha MCAs nĩ marahota gũikara thĩ na magathiĩ na mbere na wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wĩra wa speaker ndũkoragwo ũrĩ mũingĩ mũno kuma hau ũhoro wa MCAs. No ningĩ wĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩa mũingĩ, no wega ningĩ onakĩo gũkĩhũthĩra na rĩmwe ona gũthondeka maũndũ marĩa matakoragwo. To ta rĩu ũngĩtuĩka o speaker, hihi o ta speaker ũrĩa ũngĩ, uge atĩ ũrĩrutaga o wĩra waku, wĩra waku wa gũkĩrora ũrĩa MCAs maratabania maũndũ na kũmateithĩrĩria, kũma facilitate na kũ run county assembly. Ũngiuga ũcio noguo wĩra ũrĩa ũrĩrutaga wokĩra na gwatuka, no ũkorwo ũtarĩ na impact nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ a bũrũri. Nĩguo, nĩguo. Rĩu koguo beyond wĩra ũrĩa ahetwo kana wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta o ũrĩa wa kũrora ũhoro wa MCAs, tondũ wĩra wakwa makĩria nĩ wa kũrora atĩ MCAs nĩ mena airtime, nĩ mararĩhwo mũcara, mena gacai ga kũnyua rĩrĩa moka, mena tũmaĩ twa kũnyua rĩrĩa moka assembly, haya, na gũcoka ningĩ gũtabania cikaro cia mbunge na kũ make sure atĩ nĩ marahota kũ debate, nĩ ũrahota kũmongerera maũndũ mao ma research, nĩ ũrahota kũmateithia gũthiĩ gũthoma na kũmenya maũndũ marĩa magĩkorwo magĩka na ũrĩa magĩkorwo magĩka na ũrĩa magĩkorwo makĩaria, maũndũ macio mothe. Ĩyo nĩyo support ĩrĩa twagĩkorwo tũkĩhe MCAs. Na gũcoka kũ make sure maũndũ ma budget na maũndũ marĩa mangĩ ma mĩtaratara ya county nĩ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũgĩteithia pia kũiga thayũ. No mawĩra mangĩ ona ta ũcio wa kũiga thayũ ti mwandĩke handũ. Mau nĩ maũndũ we mwene ũmenyete mũtongoria. Wagĩrĩirwo gũthiĩ beyond your mandate. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka maũndũ makĩria ma ũrĩa wĩkĩte atĩa. Ũkĩrutaga Ya, wĩra. ta rĩu he mũndũ ndĩronete akĩũria akiuga atĩ hihi na speaker nake nĩ agĩthiaga TV mũno. Na matiramenya nĩ kwĩrutanĩria mũndũ akoragwo akĩrutanĩria atĩ ũkĩraga thaa 9 cia kĩroko. Ĩ mũndũ arĩ toro. Ũgokĩra thaa 9 cia kĩroko ũgoka gũkũ kwa Inooro. No ũgĩkinya thaa 3 kana thaa 4 wĩ obici yaku. Wĩ wabici yaku Nyĩrĩ. Thank you. Rĩu koguo ũkire thaa 9 na wacoka kĩ. Rĩu maũndũ macio nao arĩa maragĩtabania ũthuthuria makamona na makamenya. Thank you. Makauga mũndũ ũyũ nĩ arerutanĩria na koguo nĩ arageria mũno gũteithĩrĩria mũingĩ. Thank you mũno. Ĩ, na hihi tũtanagĩthiĩ makĩria no nyende gũcakaya na family ĩmwe kũrĩa gwitũ mũkũrwe-inĩ kũndũ gwĩtagwo Karundu. He mwarimũ tũraruzire. Nĩ mahendi marĩa marĩ mahendi. Ĩĩ, ma headmaster. Ĩĩ, Ĩĩ, andũ marĩ hendi ngumo ũrĩa mũno na warĩ- mwarimũ e ngumo mũno, by the way, Ndikana itũũra-inĩ. Ũranyita hendi ũrĩa itũũra-inĩ nĩ akoretwo akĩmove itũũra na njĩra nene mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩguo. Etagwo Mũturi wa Jehu kũrĩa Karundu. Na nĩ ara celebrate mũno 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 nĩ andũ a Karundu othe, ona andũ a Mũkũrwe-inĩ handũ ha Rũma, na ona niĩ mwe personally na ciana ciake, ona nĩ twĩrĩga ũhiki wa the son harĩa Thika. Na he mũirĩtu mũkoragwo kũrĩa Kenyatta University etagwo Dr. Joyce Muthoni, athomithagia kũu. Ona mwanake wĩtagwo Gerard Kĩgumo na andũ angĩ aingĩ arĩa manyandĩkĩire ũmũthĩ kĩroko makĩnjĩra ũrĩa mara celebrate mwarimũ ũcio. Andũ aingĩ ũraigua makiuga, niĩ rĩrĩa ndakwamĩte gũthiĩ cukuru nĩwe wandutĩire mbeca cia gũthiĩ cukuru, arutaga ciake cia mũhuko. Rĩrĩa ndekire harambĩ nĩwe warĩ MC wa harambĩ yakwa, nĩwe wakoragwo arĩ mũndũ ũrĩa ũratũtongoria thĩinĩ wa maũndũ ma gũthoma na maũndũ ma ũtarani, kũrehe thayũ na maũndũ ta macio ũguo. Koguo tũga celebrate mwarimũ Jehu na njĩra nene makĩria, na tũkauga itũra rĩa Karundu nĩ twĩ nĩ mũrĩirwo, no Ngai amũhe hinya na ona family yake makĩria a Mũturi, a Boniface na arĩa angĩ, Ngai amahe thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Thank you mũno. Reke rĩu njĩre mwĩrori tũrarĩrĩria kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũrore ũhoro wa itua rĩa BBI. BBI nũ kũgunĩka na ũguo rĩratuirwo? BBI nũ kũlose kana nũ ũroneka agĩte? Nũ ũgũkorwo ena thĩna? Gũgũthiĩ atĩa? Mwerekera wa ũteti nĩ ũgũcenjia? President Uhuru Kenyatta eha, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto eha, Raila Odinga eha, arĩa marenda gĩturwa gĩa president angĩ na aingĩ na aingĩ ta arĩa mareta nginya One Kenya Alliance rĩ, nao mekũrora nakũ? Rĩrĩa tũrore ũndũ ũcio tũtekwendegemea mwena ona ũmwe, tũkĩrora nĩkũ bũrũri ũkwerekera thutha wa itua rĩu. Na thĩinĩ wa studio, of course, nĩ wakena tukĩrĩ na speaker. Speaker, nĩ wanjĩrire itua rĩrĩ rĩoka kwĩ mũndũ ũkũumia, kwĩ mũndũ ũkũigua nĩ a lose, na kwĩ mũndũ ũkũigua atahotana. Tambe ũtwĩre, kũringana na itua rĩu wĩ ta wakiri, warĩonire atĩa? Ndĩreciria Gĩthĩnji nĩ twarĩtie ũhoro ũcio Friday kĩroko. Na rĩmwe nĩ njugaga atĩ no nyende mũthenya ũmwe tũrĩthiĩ tũkĩgerie kũruta maũndũ marĩa twanaria na marĩa twanauga thĩinĩ wa studio ici, magekĩragwo harĩa ũndũ ũrĩa wothe tũkoretwo tũkiuga ũkarehwo hau ũguo, andũ magathikĩrĩria. Ta rĩu tũrekire atĩrĩ, ngũtinie hanini. Hĩndĩ tũrekĩrire mbica ya Mudavadi agĩcaina BBI, no nĩ aracoka gũtwĩra atĩ nĩ eraga andũ arĩa BBI ti njega. Rĩu tũgakĩrigwo wagĩcainire rĩkĩ angĩkorwo nĩ wonete ti njega? Rĩu ciũria tũcio tũgũcoka gwĩka, tũkarora mĩario yanyu, tũkarora mĩario ya atongoria, na tũkarora ũrĩa gwathiĩ, na tũkarora kana nĩ magarũrũka. Ĩni, nĩgetha nginya tũkaroraga tũkonaga nũ ũkoragwo arĩ credible, nũ waragia maũndũ marĩa matuĩkaga mama. Tondũ ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa BBI kuma harĩa twambĩrĩirie na ũrĩa tũkoretwo tũkĩmĩtabania, na nginyagia ona maũndũ ta marĩa twaririe kĩroko kĩu, nĩ ũkũririkana maũndũ macio mothe. Ũngĩcoka ningĩ ũrore maumĩrĩra na maũndũ marĩa macokire makiugwo nĩ majaji, na matiugĩtwo nĩ jaji ũmwe kana makaugwo nĩ jaji erĩ, maugĩtwo rĩu nĩ jaji makĩria ya 10. Ona arĩa erĩ metĩkana mareganaga na itua rĩa igoti inene rĩ, Nĩ wanjiri ĩtagwo dissenting. Ĩ, dissenting rĩ, matia dissentire na maũndũ maingĩ. Ũngĩrora ma dissentire na maũndũ manini, watiga no ũmwe Sichale. Sichale ũcio nĩwe wakĩhanaga ta arakĩ dissent na maũndũ, no nake warora ũkona atĩrĩrĩ, kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno agreeire namo ma igoti inene rĩa bũrũri. Ona in fact ndageragia kũrora ngarigwo nĩkĩ gĩatũmire atuĩke atĩ nĩ dissenting nginya mũico, na yet maũndũ marĩa a dissentire namo marĩ nĩmo marĩ manini gũkĩra marĩa etikanĩirie namo. Koguo ũkarora ũkona generally kwĩ maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo tũkiuga matakoretwo maroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngona kũrĩ ka narrative gakoretwo gagĩũka mũno atĩ Akenya nĩ marateire ũhoro wa nĩ tondũ wa BBI kũra. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, Akenya no makorwo matete, no mũndũ ũrĩa ũtũmĩte mate nĩ mũndũ ũrĩa waregire kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo. Tondũ maũndũ maya mothe mararĩ ho thĩinĩ wa BBI rĩ, kũrĩ mo mega mũno mangĩratũteithirie, no namo rĩ, ũramarehe na njĩra ĩhana atĩa? Ndũĩ ndũngĩhe mũndũ irio ũkĩmũrumaga. Ndikana ũranyita? Yeah. Ndingĩũka gwaku ndĩ mũhũtu tondũ nĩ ũrarĩa cabaci, rĩu ũhe cabaci. Na ũnume. Ũgĩcoka ningĩ wambĩrĩrie kũnjĩra njikare thĩ ya hakĩ. Ke njikare na gĩkang'ũ gĩakwa, gĩtheri Are you gĩakwa. getting? Yes. Koguo rĩ, the best thing is nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na mũtaratara wa kwamba kũrehe raia on board na kũmatarĩria, no ti kũmarehe on board technically. Noguo nĩguo igoti rĩrareganaga naguo. Na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara, Kariuki Kĩhara, the The AG, Attorney General, mũnene wa watho. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũmwe ũrĩkorwo akĩgwĩrwo nĩ mũrigo ũcio mũno na njĩra nene makĩria, tondũ mũnene wa bũrũri aramanicĩte wega kũgeria gũteithĩrĩria itũra rĩake atanauma, no kũhĩngĩcwo hahĩngĩcwo gĩtuĩka atĩ ona no marũmĩrĩre njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo rĩ, hau nĩho hacokire hakĩrehe thĩna. Koguo woria nĩ amaruzĩte. Gũkorwo Ah, atĩ- Mũkenya mbetũre, Mũkenya nĩ aruzĩte. Of course, ta rĩu ithuĩ nĩtũruzĩte gũkorwo atĩ constituency icio tũrendaga itinoneka, na nĩtũngĩrahoire atĩ ikorwo irĩ ho. Koguo kũrĩ loss twĩ nayo, na arĩa maratindĩkaga BBI na njĩra nene makĩria na magekĩra resources na meciria na mathaa mao mothe rĩ, na nĩwamenya ona Kenya yothe ĩtũrĩte meciria mayo marĩ thĩinĩ wa BBI, ona ĩyo to njĩra ĩngĩ ya gũkĩlose. Haya, na arĩa nao marekĩrire Resources ciao na meciria mao na nĩo maramitindĩkaga mũno mũno rĩ, hihi mũndũ ta the Handshake Brothers. Ĩĩ, Uhuru na na Raila. Yeah, the handshake, two handshake, Mugathe president na Mugathe former prime minister, acio erĩ rĩ. Raila Odinga. Ĩĩ. Ĩĩ. Of course nĩ tondũ matua meciria mao matinakinyanĩra rĩ, na mũtaratara wao ũrĩa maratũrĩte mapucĩte ndũnakinyanĩra rĩ, ĩyo nayo nĩ ndĩkĩrĩ o loss. Haya, reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, tũke hahe president na na Raila Odinga. Matwĩraga atĩrĩ kana maugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ mararongoreria gĩthurano gĩa 2022. BBI ndĩrĩ handũ yokanagĩra na gĩthurano gĩa 2022. Maiga marenda kũgarũra watho nĩgetha kũgĩe na inclusivity na resources itwarwo kũrĩa macinani. Hatirĩ handũ hokaga ũhoro Ũhoro wa wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2022. 22, no ũraimire kũ tondũ ndĩranjiri kũigua rĩu? Nĩũĩ Akenya Kana nĩ kũhithanio yahithanĩtio? Nĩ wamenya Akenya nĩ ũru mũno, tondũ Akenya nĩ mahenetio ihinda iraihu mũno. Rĩu koguo nĩ makinyĩte handũ nĩ mathimaga mĩario, nĩ mamenyaga rĩrĩa ũramera ma, na nĩ mamenyaga rĩrĩa ũramatwara gĩthiũrũrĩ, na nĩ mamenyaga rĩrĩa ũrauga ũrĩa ũtaramaanisha. Akenya nĩ maramenya. Nĩmohĩgire ona tarĩu arĩa maratũrera haha. Nĩmohĩgire. No wanjie kuga makiuga atĩ anga Nĩmohĩgire. tũreka tũreka. Tondũ tarĩu kĩũria kĩmwe ndĩraigua andũ makĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Raila Odinga mũthenya ũrĩa araririe thikũ 2 kana 3 mbere ya BBI kũgwa augire atĩa? Augire atĩ nĩ tũgetĩkĩra itua rĩa igoti inene rĩa gũcokia macira riko, na kũngĩgatuĩka atĩ BBI ndĩnahĩtũka, tũtigathiĩ gwĩka appeal, nĩ twetĩkĩra itua rĩu. No agĩcoka akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ, no mũmenyage reggae must go on. Nobody can stop reggae. Reggae. What Ndikane does that twanyitana. mean? Ĩĩ. Rĩu we rĩ, wĩ mũkenya rĩ, na githĩ ndũraroka atĩrĩrĩ, koguo nĩ kũmaanisha BBI ndĩrarĩ reggae na reggae ndĩrarĩ kĩ? BBI. Ndĩrarĩ BBI. Reggae ĩrarĩ ũhoro wa Raila gũtuĩka president 2022. Gũtirĩ handũ iranyitana na BBI, tondũ ĩkorwo BBI wauga nĩ yake wona ndũgũcokia cira riko rĩ, no wauga reggae no ĩgũthiĩ na mbere rĩ, karĩ reggae ĩrĩkũ ĩyo? Very To good ti question. BBI. Koguo meaning, it was always and it has always been ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ Raila nĩ arendaga mũno mũno kwegemera. Nĩ njũĩ mũnene wa bũrũri we nĩ arendaga tũteithĩke na ũhoro wĩgiĩ constituency njerũ, ũgai wa mbeca na maũta macio, na kũrĩ o maũndũ mangĩ na mangĩ mategũkĩbatara gũgĩtwarwo thĩinĩ wa BBI rĩu, no matwarwo thĩinĩ wa mbunge na makinyanĩre, na mangĩ ona matikũbatara gũtwarwo nginya thĩinĩ wa mbunge, mangĩ nĩ administrative, to ũhoro wa HELB no regulations ikũbatara gũthondekwo, ũhoro wa tax holiday. Ĩ ũhoro wa gũcenjia, kuongerera icigo kana kũruta ruta icigo cia mbunge nĩ ũthiĩ no nginya ũthiĩ referendum? Ũhoro wa ma nĩ atĩ icigo cia mbunge gũtirĩ gĩkũrutarutwo. Icigo cia mbunge itigathiĩ thĩ ya 290. Tondũ katiba ĩraiga twĩna 290 constituencies. Igũtũra irĩ 290 kana Kana ciarĩ protected cikongongererwo. Kana otherwise. Ĩĩ, kana ikwacoka ciongongererwo. No iria ciarĩ protected, kĩrĩa ingĩka nĩ mĩhaka rĩu ĩngĩcenjio, mĩhaka no ĩcenjio after 2024 mĩhaka Koguo no tũrerwo atĩ tũgũte iturwa imwe cia mbunge nĩ maheni? Abana, gũtirĩ gĩtura tũgũte kĩa mbunge, na kĩrĩa gĩgũkorwo nĩ atĩ mĩhaka nĩ ĩgũcenjio, na wona mĩhaka yacenjio rĩ, gũkorwo gũkĩongererwo andũ thĩinĩ wa matũra marĩa matarakinyia andũ kuma kwĩ matũra marĩa mena andũ. Koguo Wakiri, andũ mathomagĩra watho kũ? Tondũ No. nĩ nyonete mawakiri maingĩ mokĩte haha makaria, no ndirona mũndũ ũratwĩra ma. Rĩu ma nĩ atĩ gũtirĩ gĩturwa gĩkũra tũgakorwo na 290 You constituencies? see, ũhoro wa gũte iturwa na kuona iturwa rĩ, wambe ũmenye ũrarĩ political ũhoro ũcio, wambe ũmenye nĩ ũrahũthagĩrwo mũno ũhoro wa kũhĩtũkia BBI kana ũhoro wa gũteng'erania na ũhoro wa gũteithĩrĩria ũhoro wa gwĩkĩra ũritũ BBI-inĩ. No kĩrĩa gũgathiĩ rĩ, kana harĩa wa mbere njuge atĩ iturwa 250 298 itikũra, igũkorwo irĩ oho. Kĩrĩa gũgwĩka rĩ, bwana Gĩthĩnji rĩ, nĩ atĩ mĩhaka nĩyo ĩgũthiĩ ĩcenjio. Akorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ mũkũrwe-inĩ rĩ, kũngĩtuĩka atĩ mũtirakinyia andũ arĩa marabatarĩkana rĩ, mũhaka no ũthiĩ ũcenjio wongongererwo haha na harĩa ũguo. Hihi harĩa hangĩgakorwo hena thĩna rĩ, kana hihi harĩa ũngĩigua mũndũ akiuga atĩ andũ a area no makorwo na thĩna wa gĩtĩrĩ, nĩ kũngĩtuĩka atĩ gũtironeka andũ arĩa mangĩongererwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ndikana ũranyita, tondũ no nginyagia mĩhaka ĩno ĩthongathongio na ĩcenjacenjio thĩinĩ wa county, within the county. Koguo kũngĩtuĩka atĩ ndĩroneka kaunti-inĩ ĩyo rĩ, no magerie kũrora mangĩona andũ thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ, no hatirĩ haramenyeka wega kana no mũrute andũ thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ mũrehe kaunti ĩno. Ta rĩu akorwo nĩ Nyĩrĩ ĩngĩaga gũkinyia constituency ithathatũ, ũhoro wa kũgucia andũ kuma kaunti ĩngĩ, that is something that andũ nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ nginya magoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩgeria gwetha interpretation, kana no mũgucie andũ kuma na harĩa Murang'a, kana no mũgucie andũ kuma Kirinyaga nĩgetha macoke moke thĩinĩ wa kaunti ĩno. But ũhoro wa constituency 290 hau ngwenda wambe ũmenye atĩ itigũthiĩ thĩ. Thank you. Irĩtigwo irĩ o 290, no mĩhaka nĩ ĩrĩka atĩa? Mĩhaka nĩ ĩrĩcenjia na No, no, but our area ndĩgũthiĩ na constituency irĩ thĩ. No ũkĩmenyage atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũngĩrendete constituency ciongererwo, nĩgetha icio irongagĩrĩrwo ta Kiambu ithathatũ, Murang'a nĩ marongagĩrĩrwo na kũrĩa kũngĩ. No kwanyu Nyĩrĩ gũtirarĩ ona kĩmwe. Unfortunately, Nyĩrĩ tũtirongagĩrĩrwo na nĩ tũrakĩhokaga atĩ nĩ tũngĩrarĩ amwe a kuongererwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ona ũngĩhota gũthingatwo bado thĩinĩ wa mbunge, no ũkorwo ũrĩ o Ũcio mwega. ndũrabatara referendum kana no nginya? No, eventually ũhoro wa gũcenjia mĩhaka ti ũhoro mũhũthũ, especially mĩhaka ya kana yani ũhoro wa kuongerera constituency makĩria icio 290 nĩ ũhoro at some point ũngĩbatara gũkorwo ũkĩikĩrio kura nĩ mũingĩ. Haya, tũkerua atongoria nĩtwaria mũkenya nĩ araruzire gũkorwo iturwa nĩ angĩrendire iturwa cia mbunge ciongererwo. Haya, nĩ twacoka twaiga atĩrĩrĩ, Raila na Ruto na Uhuru rĩ, nĩ marangĩraruzire. Deputy President no aimĩre handũ ehũre gĩthũri aige nĩwe watũma ĩhotwo, kana a ride na wave ya itua rĩu rĩa BBI? Ndigwĩciria no eke ũguo. Kĩrĩa we angiuga no atĩ maũndũ marĩa ndĩraugaga nĩ ndatuĩka vindicated, kana maũndũ marĩa ndĩraugaga ona inyuĩ nĩ mweyonera ndĩraugĩte, ona maũndũ marĩa ndaririe Bomas ngiuga 1 2 3, ngiuga maũndũ macio mothe no auge nĩ mũrarorire, mũrona majaji nĩ maracaidire na maũndũ marĩa ndaugire. Koguo andũ mone nĩ believable kana nĩ araria ũhoro ũrĩa kũrĩ na nĩwe ũrahana tarĩ mwena wa watho. No ũhoro wa atĩ nĩ ũramĩgũithirie, ũcio ndangĩhũra gĩthũri, ona ndangiuga nĩ ũramĩgũithirie, tondũ nayo judiciary ũngĩrora mwĩcirĩrie wayo ũrĩa ũrathire, mwĩcirĩrie ũcio ndũhana gũkorwo ũinfluencĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ handũ hangĩ. Nĩ mwĩcirĩrie wa judiciary, na ndĩreciria nĩ part ya judiciary kuonania ũgima wayo na kuonania ũtabarĩri wayo wa maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũkona atĩ judiciary nayo nĩ ĩrakinya ikĩro na nĩ ĩrakorwo ĩna meciria mega, na judiciary nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra justice na watho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ marageria kũrora ihoto harĩa irĩ nĩgetha marute kana marute cira wao na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na ũngĩrathikĩrĩria andũ a siasa na kũu, kwarĩ na ga celebration karĩ kuo rĩrĩa kwagĩire na president mwerũ wa Court of Appeal. Nĩ kwarĩ andũ ma Ũyũ celebrataga. Musinga. Ĩ, kũrĩ andũ ma celebrataga. Ndonire he ngurubu ngoragwo ngĩona kũrĩ andũ mara celebrate mũno atĩ rĩu Court of Appeal nĩ yagĩa na president mwerũ, rĩu ũcio nĩ president witũ na nĩwe nginyagia ũraroketi majaji marĩa megũthikĩrĩria cira ũcio ĩ wa appeal. Na rĩu harĩ na ga celebration ta atĩ rĩu koguo no tweterere tuone maumĩrĩra megũikara na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũrenda. No warora president wa igoti rĩu ona majaji macio mangĩ mothe, nĩ ũrona othe matinathiĩ gĩsiasa, marathire kũringana na Watho. Watho ũrĩa ũrarĩ hau. Na noguo ndĩrona ona kũngĩthio Supreme Court kwa Martha Koome kũrĩa CJ, ona kũngĩthio kũu kũrĩa andũ maracelebrate rĩu CJ nĩ witũ atĩ nĩ egũtũteithĩrĩria, ũhoro wa ma nĩ atĩ Chief Justice kũringana nake ona ũrĩa arona mwerekera wa majaji make, nĩ hinya mũno arĩrũga watho, tondũ ũngĩrũga watho gwĩ kĩndũ ũgũkorwo ũgĩka. Wa mbere nĩ ta kũ-overthrow constitution, wa kerĩ nĩ ta kwĩ-indict we mwene, mũthenya wa rũciũ nĩ ũkorio. Kana ningĩ ona mũthenya wa rũciũ majaji mangĩ nĩ magoka magerie gũtua watho kũringana na Chief Justice kana kũringana na ũrĩa I mean, Court of Appeal kana ona Supreme Court iratuire watho, tondũ wamenya he kĩndũ gĩtagwo precedence. Watho ũtuagwo kũringana na ũrĩa ũngĩ ũratuĩtwo na hau mbere-inĩ. Akorwo nĩ ũhananĩtie maũndũ, ũrĩa ũgũtuo ũmũthĩ nĩ ũkũrorwo mũno ũhanani na waira. Ta rĩu njiguaga he hĩndĩ Maraga agire atĩrĩrĩ, ona kĩndũ kĩngĩkorwo kĩega, and product ĩngĩkorwo ĩ njega, no mũtaratara ti mwega, no ũteanĩrio product. Niguo ta rĩu he mũndũ that is it. Na kĩũria kĩu harĩ o kĩngĩ kĩroka, andũ makauga atĩrĩrĩ atĩ igoti nĩ rĩraingĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma siasa na ũhoro wa gũcenjia gatiba nĩ wa siasa. Ona he waziri ũraugire ũguo thikũ igĩrĩ thiru na arahũra igoti mũno na rĩu atĩ igoti nĩ rĩaingĩrĩra maũndũ ma Wanjikũ na nĩ rĩagiria Wanjikũ one kĩrĩa arendaga na nĩ rĩagi na maũndũ ma gũcenjia gatiba arauga nĩ ma gĩsiasa na igoti rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Ũhoro wa ma nĩ atĩ maũndũ ma gũcenjia gatiba nĩ ma gĩsiasa, na ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ a siasa nĩo magũkorwo makĩiguithania ũrĩa gatiba ĩgũcenjio na marie na raia yao nĩgetha makorwo makĩona kana magĩtĩkanĩria maya nĩmo maũndũ marĩa tũracenjia, na raia wona yetĩkĩra nĩ sawa. But nĩgetha wanasiasa makorwo magĩcenjia gatiba rĩ, tondũ nĩo magĩkorwo magĩcenjia hamwe na raia rĩ, ĩ raia tondũ raia gĩtongoragio nĩ wanasiasa gĩsiasa, to gatiba ĩgũgĩcenjio gĩsiasa, no nginyanagia mũrũmĩrĩre mĩtaratara fulani, no nginyagia mũrũmĩrĩre watho fulani, no nginyagia mũrũmĩrĩre gatiba ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ho ya ũrĩa mũngĩcenjia gatiba. Rĩu koguo igoti rĩtingĩũka gũthiĩ kũrĩa siasa-inĩ na rĩtingĩũka rĩrũgame harĩa njukua-inĩ rĩrĩ andũ, no igoti nĩ rĩrĩũria kĩũria. Kũngĩtuĩka kwĩ mũndũ ũmwe wauga nĩ tũracenjia gatiba gĩsiasa no tũtirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo, mũndũ ũcio athiĩ igoti-inĩ, athiĩ ere njanji, ta rorai muone nĩ tũrageria gũcenjia gatiba no tũtirũmĩrĩire kĩ. No Watho. menye njanji ndangĩrehe watho, ndangĩrehe cira kĩroko we mwene. Ndũngĩroka kĩroko wĩ njanji uge ndĩ ndĩronire kũrĩ watho ũtararũmĩrĩrwo, atĩ we ũrehe cira we wĩ njanji, aca. Nĩ raia nĩyo yonaga na bodies iria nacio ikoragwo igĩkĩrora thirikari na maũta macio ũguo nĩcio ciũkaga ikauga nĩ tũronire watho ndũrarũmĩrĩrwo. Koguo rĩrĩa andũ magĩthire igoti-inĩ makiuga watho ndũrarũmĩrĩrwo rĩ, njanji gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ mangĩagĩkire tiga kũgeria No nginya kũrora. magitĩre watho. Morie atĩrĩrĩ, nĩ mũragĩcenjia gatiba gĩsiasa, nĩ mũrarũmĩrĩra mawatho macio? Koguo rĩrĩa honekire hatirarũmĩrĩrwo mawatho rĩ, majaji nĩkĩo rĩu makĩrire magĩtua cira kũringana na ũguo rĩu wonire magĩtua. Na cira ũyũ no ũngĩtwarwo ona kũrĩ majaji mangĩ, ũgatuo oro ũguo. Na nĩ waririkana kĩroko kĩa Friday nĩ twaranirie kĩũria haha tũkĩũrania atĩrĩrĩ, kũngĩgĩtuĩka BBI nĩ yagwa rĩ, na tũkiuga ĩ likely kũgwa, kũngĩtuĩka nĩ yagwa rĩ, harĩ wa Kenya wa Kenya Kenya acio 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 ũrenda kũnjĩra mangĩcoka manyitane atĩa? Nũ Tondũ ũgũkorwo arĩ kĩrĩa- mũnini tondũ wa ũrĩa ũngĩ? Nĩkĩo kũroragia atĩrĩrĩ, na Ruto nĩ akoretwo akĩiguĩka akiuga, na nĩ wega tũkaroraga maũndũ mĩena yothe te kũrora atĩ mwena ũyũ kana ũyũ. Nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ BBI nĩ ya kũgaĩra andũ iturwa. Rĩu nĩ ĩroneka tarĩ guo atĩ rarĩ ya kũgaĩra ng'ania akaheo kĩna, ng'ania akaheo kĩna. Nyamũ ĩyo ndĩrathũkĩria amwe na ĩgathondekera arĩa angĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ona itĩ igĩkĩgayagwo rĩ, ona Ruto no angĩramĩtũmĩrire onake kũgaya itĩ. Tondũ nake itĩ icio ingĩragĩũkire rĩ, onake no angĩraihũririe. Ĩ kĩa prime minister ndangĩrakiugire nĩ tondũ ndiarĩ wa BBI gĩtikũihũrio. Kana ndangĩrakiugire ndekũrũmĩrĩra BBI akorwo nĩ ĩrathire through. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrahũthĩrire BBI Gwĩteithia na gĩsiasa, gwĩtongia gwĩteithia gĩsiasa. ya, gwĩteithia gĩsiasa. Na nĩ ĩngĩrameherehereria stress thĩinĩ wa ũgai wa itĩ harĩa igũrũ. Na nĩho ũraigua gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩeheria ngayũkano cia kĩbũrũri thutha wa ithurano. Definitely ndĩngĩrakĩeheririe biũ tondũ rĩu rĩ, tiga nĩ andũ mamue nĩ mekwenda kũnina ũhoro ũcio rĩ, ndĩngĩreherie biũ tondũ mũrengo ũyũ wa opposition naguo wagĩtigwo ũkĩrĩ nja rĩ, ndũĩ ũrĩ nja. Ona mũngĩmera nĩ tũramũrika ta opposition ndũkĩima makĩrĩ nja matirĩ thirikari-inĩ. Naguo mũrengo ũngĩ naguo waingĩra thirikari-inĩ ndũĩ ũkĩrĩ thirikari-inĩ. Koguo kũngĩragĩirio ũmwe wao auge ndanetĩkĩra maumĩrĩra rĩ, no kũngĩrakorirwo kwĩna ngucanio. Haithuru, ũhoro ũyũ wa kũgaya itĩ nĩ ũngĩramateithirie arĩa marĩ harĩa igũrũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Ruto harĩa angĩkorwo akĩonera bahati kidogo nĩ tondũ we ndakoretwo identified ũhoro wa coalition tarĩ number one. We ũhoro wake akoretwo arorete ũrĩ ũhoro wa ku-identify na mwananchi kũringana na ideology ciake iria akoretwo akĩheana. Mwena ũngĩ naguo rĩ, magakorwo nao makĩgeria kũrora ta mangĩkorwo makĩgayana itĩ harĩa igũrũ, na ũndũ ũcio nĩguo mararorete ũrĩ wa mbere na ũrĩ wa bata na ũrĩ ũndũ wa kũmateithia thĩinĩ wa BBI. Na rĩu thĩna wao rĩ, nĩ makururanĩtie nginyagia andũ matarĩ na bata hau. Mũta Gideon Moi rĩ, akĩrĩ na mbia, no nĩ ũrona ta ĩrarũmĩrĩri. Kĩũria kĩega. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula rĩ, ti mbia akĩrĩ nacio na ti arũmĩrĩri, no arĩ harĩa igũrũ, no arenda kĩ, no arenda gũkagaĩrwo mahinya na nĩ principle ũmwe wa arĩa marĩ harĩa igũrũ. Hihi Kalonzo ũcio akĩrĩ na arũmĩrĩri, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga arĩ na arũmĩrĩri. No ũngĩkĩrora ma principles acio angĩ marĩ harĩa igũrũ rĩ, nĩ ũrona aingĩ matirĩ na arũmĩrĩri aingĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũgathe president tondũ nĩ arageragia nĩ akoretwo akĩgeria kũmanyitithania, ndangĩkorwo akĩmanyitithania ũguo bũrĩ, no nginyagia onake arĩmera moe mũndũ kuma Mount Kenya oke atuĩke deputy wa akorwo nĩ ta Raila Odinga. Ũrenda kũnjĩra mũkuoya mũndũ wa Mount Kenya oke ahĩtũke ya Mudavadi meroreire hau, oke ahĩtũke ya Kalonzo maikarĩte thĩ hau na nĩo metereire, na andũ ao no maramatindĩka, na andũ ao no maramatindĩka, mũrehe mũndũ wa Mount Kenya oke oe gĩtĩ kĩa deputy wa Raila marĩ o hau makirĩte. Ũrenda kũnjĩra megũtigwo hau makirĩte makĩhũraga rũhĩ? Aca. Of course nĩkĩo ũraigua ngiuga no nginya kũrĩkorwo na third force. Arĩa matekũiganĩra thĩinĩ wa ĩno ya Oka Kana ya na, Ruto. na Raila na the, kana the former NASA, no nginyanagia marĩkorwo makĩthondeka kũrĩkorwo kwĩna ngurubu ĩngĩ, wone hagĩa na hihi ya Ruto ya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi na Kalonzo na hau na ya Raila na mũndũ ũngĩ wa kuma Mount Kenya. Nake Ruto nake no nginyanagia nake arĩetha mũndũ wa Mount Kenya akorwo arĩ deputy wake, tondũ angĩaga gwetha mũndũ wa Mount Kenya hau naho nĩ arĩona kĩ ũgwati. Koguo tondũ ta Mount Kenya ndĩngĩkorwo ĩgĩtigwo thĩinĩ wa nja ya siasa cia kĩbũrũri, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga Mount Kenya ndĩgũkorwo at the top. Mũndũ ũrĩa ũrenda gũkorwo ena winning card no nginyagia arĩkorwo ena Mount Kenya, na maũndũ macio nĩwona ndĩrageria gũkũrorera ĩ kũgeria gũkũrorera maũndũ nginya tũrore na maitho merĩ. na njĩra njariĩ. Ndirarora ndĩ mwena ũmwe kana atĩ ndĩ mwena ũyũ, no nĩ njũĩ rĩmwe rĩrĩa tũrauga, for example, rĩrĩa tũrauga atĩ mũrengo ũyũ wa NASA ũrĩa warĩ NASA tene. Mũndũ kũrĩa andũ maigua tũkiuga atĩ ndũngĩnyitana rĩ, makauga Kagucia nĩarahũra. Kagucia nĩ wa Kagucia nĩ wa nĩarahũra. Ruto. Ona noguo ngwĩrwo, ona rĩu noguo ngwĩrwo tondũ nĩ Nĩwanyita, ngũrehire. Nĩarahũra mwena ũcio. No reke twarie ũhoro wa ma. Na niĩ ndũĩ nĩ ciũria ndĩroria, ona onake mũthikĩrĩria na mwĩroreri onake akeyũria ciũria icio ngĩyũria. Tondũ ũrĩhota kũrehe andũ acio atĩ rĩu hatarĩ na BBI. Ko hena BBI rĩ, nĩ ũngĩrakĩrwo we Mudavadi ndũkamake ona waga kũheo Oya deputy kĩna. rĩ, nĩ ũkuoya nĩ ũkuoya prime minister. We Wetangula nawe rĩ, ona nĩ ũramenya ndũrarehe maũndũ maingĩ on board, we oya deputy prime minister. We nawe Gideon Moi rĩ, nĩ tũramenya kwanyu ona wahota gũkorwo na thĩna wa gũcagũrwo nginya senator kana MP, tondũ andũ nĩ magĩthire mwena ũcio ũngĩ. We nawe rĩ, Haithuru, nĩ ũratũhe mbeca. Oya kĩna. Oya kĩa deputy prime minister. Rĩu itarĩ ho rĩ, thaa ici ũguo rĩ, ũgũcoka ũmarutĩre nakũ? Kana Haya. kana ũrenda kũnjĩra wanasiasa acio no metĩkĩre ta 2002 maikare thĩ atĩ merirwo nĩ tũgacenjia gatiba thutha wa gwĩka atĩa? He kiugo Wa wagweta kuoya gĩtĩ. He kiugo wagweta atĩrĩ, na he mũndũ ũrakarania naye tondũ Mbũgua kuma Nyĩrĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, Kagucia is economical with the truth, tondũ rĩrĩ atĩ mũkũra-inĩ will be lost. Ĩĩ, atĩ ona ĩ protected ũguo rĩ, it will be lost, period. Ũguo nĩguo araiga atĩ itũra iria ciarĩ protected rĩ, nĩ cikũra. Ĩkũra ĩthiĩ kũ? Ta mũrie. Niwe araiga, aranjĩra atĩrĩ, ke ngũthomere kwanja nyandĩkĩre na Gĩthũngũ. "I think the speaker is being economical with the truth. Let him be honest and tell us that while the number of constituency will not be lower than 290, some areas will lose some constituencies while others will be added based on population and to maintain the 290. Mũkũrũ-inĩ will be lost, period." Etagwo Mbũgua kuma Nyĩrĩ. Mũkũrũ-inĩ will not be lost. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Mũkũrũ-inĩ kĩrĩa gwĩka rĩ, nĩ boundaries Cingĩararamio. Cikwararamio. Yongongererwo andũ, nĩwanyita? Na kũrĩ andũ maraugire ũhoro ũcio wa kuongongerera boundaries na gũcenjia boundaries rĩ, nĩ ũgakorwo ũrĩ acrimonious. It is true, gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ constituencies iria ciacenjio kana mĩhaka ĩrĩa yacenjio andũ na andũ mahorerete makirĩte ũguo. No nginya kũrĩkorwo kwĩna ngucanio na kĩ, tondũ ũgai wa mĩhaka no ta ũgai wa resources. No rĩu rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ tũngĩrendete constituency iria irongagĩrĩrwo ciongererwo na iria irĩ ho ithiĩ na mbere, ĩkorwo BBI nĩ yahĩtũkire. Nĩ Kagucia ũrakĩgiririe BBI ĩhĩtũke? Aca. Ndigana ũranyita. Nĩ niĩ ndĩrakĩgiririe BBI ĩhĩtũke? Aca. Ithuĩ nginyagia mbunge ya Nyĩrĩ yagĩrĩirwo tiamĩikĩirie. Twamĩikĩirie nĩkĩ? Are you getting? Ĩĩ. But we feel let down. We feel let down. Tondũ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtindĩka ũhoro ũyũ wa BBI rĩ, nĩ mahenirie mũnene makĩhũthĩra njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. And that's the Ndigana truth. ũranyita? Na That's the nĩguo jaji truth. maraugire kiuma High Court nginya Court of Appeal. Na rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara Kariũki rĩ, nĩ kũgeria gũ save face, kũgeria kuonania ta ararĩ mwega mũno rĩ, handũ ha kũ resign, agĩgũkorwo resignĩte by now. Nũ ũtaraga- Agĩgũkorwo abutĩtwo nũ kana ũtaraga akaresign. president? Nũ atagĩrĩire gũtara president Of course, kĩwatho? is the attorney general. Ũcio nĩ wĩra wake. Na ũmenye aratũrĩte arĩ president wa igoti inene rĩa gũcokia riko, Court of Appeal. Nĩ ũrarĩ president atanatuĩka attorney general. Wenda kũnjĩra korwo nĩ ũraikarĩire gĩtĩ kĩu kĩraikarĩirwo nĩ majaji macio, angĩraonire ũhoro ũcio na njĩra ngũrani? Haya, tareke he kĩũria kĩrerwo nĩ andũ arĩa rĩrĩ, andũ arĩa matanyitaga mbaru mũnini wa President Ruto na arĩa matarĩ ona mwena makoragwo, no maraiga atĩrĩrĩ, atĩ judiciary nĩ ĩrahũra executive, kana judiciary rĩ, kana igoti rĩ, nĩ rĩrahũrana kana rĩrageria kũruta ndwara harĩ rĩkĩringithanio na rũhonge rwa wathani rwa executive rwa president. Mũnene wa bũrũri araugire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atĩ honge icio iraruta wĩra independently, koguo ndaraigua arĩ mũhũre. We ũrĩ gũkũigua atĩ nĩ rahũra executive, na nginyagia president we mwene nĩ oĩ. Na nĩ na ngacokeria president ngatho mũno, tondũ president, tiga hihi nĩ matua mangĩ na mangĩ manarehe thĩna haha na harĩa rĩ, matua maya mangĩ manene manene ma igoti rĩ, nĩ wonaga akĩmarũmĩrĩra. Ta rĩu ya kũnaribayo, ta rĩu kwĩna maũndũ merĩ monekete ma ũndũ mũnene mũno ũrahutia bũrũri wĩ wothe. Kũnarify gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa rungu rwa maraga igoti rĩa Supreme, Na president agĩtĩkĩra na magĩcoka gĩthurano-inĩ. Ũu kĩu kĩarĩ kĩonereria kĩega mũno gĩa gũtũteithĩrĩria ũhoro wa gũkũria democracy, tondũ ũronire kũrĩa Zambia President Lungu acindwo. Na nĩ arendete kwamba kuga gĩthurano kĩarĩ kĩiye. Arona o ũrĩa ũrĩa ahotwo rĩ, ndangĩrega. Ũmenye president ũyũ ũroire ũyũ aracindire amuohete, amũikĩtie thĩinĩ harĩ mĩaka 6, amũikĩtie thĩinĩ arĩ opposition, amũikĩtie maita 15. Ndika tũranyita? Harĩ mĩeri 4 president ũyũ ũraingĩrire thaa ici aikarĩte maximum prison thĩinĩ wa Hachienda, Zambia. ũretwo Hachienda. Ĩĩ, Hachienda aikĩtio kũu, aikara kũu mĩeri ĩyo 4. 4, no hetwo maita aikĩtio thĩinĩ maita 15. Nĩwe arerire president atĩa? Uga nĩ gĩthurano nĩ kĩiye, na nĩ mwambĩrĩria demonstration, no niĩ ta your new president ndigũgũikĩria tear gas. That's very powerful. Very powerful. Ndigũgũikĩria tear gas na ndikũmũria. Ũguo nĩguo maũndũ magũkorwo magĩkwo. If you are dissenting, akorwo mũtiretĩkanĩria, mũregane na ũhoro ũcio kĩ kĩwatho na mũhe rũtha rwa gũkararia. Na tũmũhe rũtha rwa gũkararia na tũmũgitĩre mũkararie. Ta rĩu ngwĩre Kenya No tũtikũmũikĩria tear gas. Njĩtĩkĩria njuge haha, no nĩ woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe. Kenya nĩ twagayũkanire mũno. Ta rĩu ũngĩkorwo ũcapotaga Ruto, wonaga mũndũ wothe ũtarasupport Ruto ta e mũkĩgu kana tarĩ we mũgĩ kũmũkĩra. No guo tiguo kwagĩrĩire gũkorwo. Kwagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, angorwo ũra support any side of the political divide nĩ kĩhoto gĩaku. Nĩguo. Na gĩ kĩhoto gĩaku nĩ wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo atĩ nĩguo watua. Tondũ mũndũ aingĩraga matatũ akaiga ndigũthiĩ na ĩno ngũthiĩ na ĩno. Mũndũ tũreke tũgĩe na wĩyathi na tolerance. Na ndĩronire president akĩgeria kũrehe ũcio wa tolerance. No nĩ araririe Ruto atĩrĩrĩ, angorwo ndũraiganĩra wĩ haha rĩ, uma. No Ruto option ciake nĩ irĩkũ? No, you know, rĩu thĩna wa thirikari ĩno rĩ, ndũĩ gatiba ĩno no ithuĩ twarehire. Thirikari ĩno rĩ, ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ atĩ wacagũrirwo, mwacagũrirwo mũrĩ inyuĩ rĩ, gũtirĩ ũrĩa wacagũrirwo ũcio ũngĩ akĩaga gũcagũrwo. Nĩ presidency. Mũnene wa bũrũri agĩcagũrwo na mũnini wake agĩka atĩa? Agĩcagũrwo. Ti appointed. Koguo harĩa ĩrĩ gũtirĩ ũngĩkorwo na hinya wa kwĩra ũrĩa ũngĩ uma. Ĩgĩ gatiba. Na ndũĩ no nginya tũhe gatiba ĩyo gĩtĩo. Gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ ka atĩa? Uma. Na nĩkĩo ũrona na tondũ mũnene wa bũrũri, na, you know, president witũ not tolerant. Are you getting? Tondũ ũngĩrora matwaranĩte na mũnini wake rĩ, korwo nĩ mũndũ arĩa akũhiũhĩrwo makoya makinya marĩa matagĩrĩire rĩ, nĩ angĩikĩtie bũrũri witũ mathĩna-inĩ. Ĩ tondũ angĩ akĩmũingatĩte kĩa hinya rĩ, ndikana nĩ wanyita rĩu kũngĩarĩ ningĩ na ngahiha mwena ũyũ ũngĩ. But president, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aya mataraga president, my friend, kũrĩ amwe mangĩamwĩrĩte eke ũguo. No president nĩ aramenya atĩ kũrĩ harĩa hinya wake wa watho ũkinyĩte, koguo ndangĩka ũguo. Koguo na angĩ makĩmũtaraga ũguo, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ o mamũtaraga ũguo rĩ, angĩ mokaga gũkũ rĩndiũ-inĩ makapayuka, makauga maũndũ funny marĩa marenda mũnene wa bũrũri eke, kana makauga direction ya bũrũri ũrathiĩ, na makauga ũguo matambĩte gwĩciria wega. Nĩ mangĩamwĩrĩte eke ũguo, no mũnene wa bũrũri nĩ aramenya mahinya harĩa makinyĩte. Nake mũnini wake rĩ, nake kĩrĩa nake arageria gwĩka rĩ, nake nĩ kuona hihi agĩtuĩka suffocated, akona handshake nĩ yamũsuffocate, nĩ yamũikirie nja. Rĩu nake akambĩrĩria gwĩtetera kĩthi yake, nake arĩ ona haki yake, tondũ rĩu rĩ, gatiba ĩno itũ rĩ, no yugĩte ũngĩkarĩkia gũtuĩka deputy president no ũtuĩke president. Rĩu korwo andũ in future no mende gũtiganakĩhane ũguo, no makiuge atĩrĩrĩ, watuĩka deputy president ũrĩa kwĩragwo ma commissioner, akorwo ũrĩ commissioner rĩ, ta rĩu wa IEBC, ndũngĩcoka ningĩ ume commission ya IEBC ũthiĩ ũrũgame kĩ mũmbunge, koguo kana ũrũgame gĩtĩ kĩngĩ. Koguo andũ mangĩenda atĩ maũndũ macio matikanakorwo mahana ũguo in future, no mauge nĩ tũgũcenjia gatiba ĩ, wakorwo ũrĩ deputy rĩ, ndũkarũgame president thutha ũcio, nĩgetha mũtikagiane na president rĩrĩa arĩ kĩ arĩ gĩtĩ-inĩ. Reke njũrie kĩũria. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩ deputy waku rĩ, for example, nĩ tuge nĩ ũrarũgama gavana Nyĩrĩ, nĩ ndakũhũthĩra tondũ we ndũkũhũra ta twĩ naye haha, na ndĩrenda ona nĩ gũgatuĩka gavana in future rĩ, njagĩrĩire gũikara atĩa nĩgetha nyoneke ndĩrakũhe gĩtĩo, ndĩratĩa watho, no at the same time ndĩrahinyĩrĩria ambitions ciakwa cia gũtuĩka president? Handũ hau kĩrĩa hendaga makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo bonding, bonding na kumĩrania ngoro na kwaga ũhinga. Kaingĩ kaingĩ rĩu ũgĩkoraga deputy na kana ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ma vice president na president matiahotanaga. Noguo, no kĩrĩa gĩkũbatarania rĩ, nĩ atĩ niĩ ndĩ gavana waku kana niĩ ndĩ deputy waku rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tumĩranie ngoro, we ũnjĩre niĩ ndĩrenda kĩna na kĩna, warĩkia term yaku nĩ ngeka atĩa, nĩ ngoya. Na tarĩu ndĩreciria kũrĩa Machakos nĩ nyonaga makĩruta wĩra ũguo, tondũ nĩ nyonaga Mutua nĩ tendaga deputy wake akoya, koguo etagwo Kiala kana etagwo atĩa? Kiala. Deputy ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici. Ngwĩciria Kĩala wa Mũtua. Ehe, nĩendaga akoya wĩra ũcio thutha ũcio. Koguo ũngĩrora matwaranaga nake rĩ, andũ acio matigucanagia. Ũũ nĩ amenyaga ndingĩrũgama gavana arĩ ho, ngarũgama gavana eka atĩa? Ehera. Ehera. Rĩu rĩ, nawe ko wĩ gavana ndũkarũgama rĩ, nĩ ũrarĩkia rĩ, ũragiana na deputy waku nĩkĩ? Nĩ We ũndũ nĩũramenya ũratũra- wega ndũkarũgama. Are you getting? Nĩũramenya wega biũ ndũkarũgama. Mũragianĩra kĩ? Ndũreke onake yendie. Athiĩ gwĩka miradi na kũu rĩ, na nĩ agũsupportire, nĩ mwatuĩkire, nĩ mwoire gĩtĩ hamwe mwĩ gavana na nawe ũgĩtuĩka deputy rĩ, nĩ mwoire gĩtĩ kĩa ũgavana rĩ, mũragianĩra kĩ? Na we ndũrakĩrũgama rĩngĩ, nĩ warĩkia term yaku. Ndiũĩ kana nĩũranyita? Ndĩragwo kaingĩ rĩ. Ũndũ ũrĩa mwega wa gavana ũcio rĩ, nĩ age gũkũingĩrĩra we, akũrekererie nawe wĩyendie, ũthiĩ na mbere na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka maũndũ, na gwakinya harĩa mũico rĩ, either agagũsupport kana akeherera. Ĩ kũngĩũka ũndũ wone gavana ũcio nĩ arenda mũndũ ũngĩ? Ũreciria no ũgĩtĩkĩre wĩ hau onawe ũrĩ deputy? Koguo rĩu deputy president arekora thĩna-inĩ, akona ta president arenda mũndũ ũngĩ, nawe nĩ ericiragia nĩwe agatigĩrwo. Angĩkorwo sincerely speaking, rĩu reke twaragie ta andũ, twaragie ta andũ. Tũkorwo nĩ Ruto tũratetera haha. Ĩ tũtige gũkĩhana, ĩ tũtegwĩciria ta mũndũ. Let's be truthful. Ruto nĩ arenda gĩtĩ. Nĩona Raila nĩoka, na Raila nĩ arenda gĩtĩ. Nĩona we ũra prefer Raila, ndũra prefer Ruto. Ũrenda rĩu Ruto athiĩ agakome auge rĩu rĩ, tondũ nĩ ndakĩona rĩu ti niĩ mũrakĩenda rĩ. True. Are you getting? Ndanyita. No nginyagia ũrona akĩoya ikinya rĩa kũgerio nake gwĩka atĩa? Gwĩtetera. Ona Ruto nake angĩtuĩka president, akorwo na deputy wake. Are you getting? Deputy ũcio wake no amũ-support na no marute wĩra hamwe nginyagia mĩaka 5 ĩthire. No Ruto angĩkambĩrĩria kuonania design kana dalili cia gũca cia gũgasupport Kũrehe mũndũ mũndũ ũngĩ ũngĩ. Tiga ũrĩa menake rĩ, onake ũcio no akamũgia. Are you getting? I get. No nginya kũngĩthiĩ ũguo, tondũ rĩu rĩ, ũmenye ũrĩa mũramũrehire akĩaria mũthenya wa ira, ndĩreciria hindi kana arakĩarĩtie ira kana arĩtie mbere ĩyo rĩ, niĩ ndĩreciria no agĩrĩirwo nĩ gwĩciria rĩngĩ, arore ũrĩa mangĩaria na deputy wake. Nĩ ũkuona ta mangĩcokanwo? I mean, mangĩaga gũcokanwo nĩkĩ? Warora waikia maitho maku rĩ, nĩwona ta kana Mangĩaga gũcokanwo tarĩu nĩkĩ? kwenda makoretwo maikia kamũhwa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Raila ũrathakĩrwo. No aca. Seriously speaking, niĩ ta mũtabania wa maũndũ ma siasa rĩ, ndigwĩciria Tondũ nĩ kĩũria ndona haha, ndathoma ũrĩa haha handĩkĩtwo. Ndigwĩciria president akoretwo agĩthakĩra Raila. Raila, hapana. I think president onake nĩ akĩrĩ na integrity yake. Nĩ akoretwo akĩ support Raila gĩa biũ, onakorwo hihi matiakĩambĩrĩirie ũguo rĩ, although niĩ kuma ũtabania wa siasa rĩ, no ngwĩre makĩambĩrĩria harĩa mbere mambagĩrĩria kuma handshake oro ĩyo makĩmĩambĩrĩria, onakorwo maugire ti ya siasa na ti ya 2022 rĩ, kumanagia na ũrĩa nginyagia twathomire body language na ũrĩa twathomire ciugo na ũrĩa twacokire gũthoma maũndũ marĩa macokire gũthiĩ na mbere nginyagia hau tũrakinyire rĩ, it is clear president ndangĩ mind na ndangĩamindire gũkanengera bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ĩkumanagia rĩu na kũrora maũndũ macio, and I think president akoretwo arĩ genuine na Raila Odinga, na pia akoretwo arĩ genuine na Ruto, tondũ nĩ akĩmuonirie na akĩmuonia is not a must uni succeed onakorwo ũrĩ deputy wakwa. Na nĩkĩo kaũndũ karĩa ka mĩaka 10, mĩaka 10, nĩkĩo wonire kaũndũ kau nĩ gatuĩkire gatiarĩ ka bata na gatikũbatara gũtinda gagĩka atĩa, gakĩrũmĩrĩrwo. Koguo no njuge atĩ haha ha Raila gũkorwo atĩ nĩ ũrathakĩrwo, aca, aca. No president angĩkinya handũ one matanya na meciria make morĩa marabangĩte hihi matinathiĩ ũrĩa mangĩrendire rĩ, two things: mũnene wa bũrũri no etĩkĩre atige gũ support Raila na age gũ support Ruto, we arute oro wĩra wake, tũmũganage na legacy yake gĩ Kĩbakĩ. Na oroho mũnene wa bũrũri no akinye handũ auge, nĩ ngwaria na mũnini wakwa, we bury the hatchet, kana tũ ĩ tũthike the ngarari iria twarĩ nacio, na twacithika rĩ, tũke tũkiuga nĩ tũkũnyitanĩra, nĩ tũkũruta wĩra nĩgetha o kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo 2013 gĩke atĩa, gĩkinyanĩre. Koguo that way maũndũ macio no wone magĩthiĩ, no menyage kwĩra gũtirĩ permanent enemies Yeah, na permanent permanent friends. friends thĩinĩ wa siasa. Kĩrĩa gĩkoragwo ho no permanent interests, interest iria cia kĩa biũ, ĩ iria cia o cia Niĩ mũndũ o ndĩrenda mũndũ kĩna ngũgunĩka nakĩ. Nĩcio ikoragwo ho. Thank you, Kamau. Mathaa maitũ nĩ mathiru mũno, nĩ mathaa ma kĩmũrĩ. Ĩ nĩ ũkũria kagucia kĩũria kana tũrĩkĩrie hau? Njamba ĩno ya kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Yes. Nĩguo. Mũkũrũ-inĩ gũthũkire. Nĩ takwĩra mũkũrũ-inĩ nĩ Ĩ, kũroraga nĩndaigua mũno. ũhoro ũcio. Rĩu mwĩ ta atongoria, maũndũ mau mũreciria atĩa ũhoro Ya, nĩ ndanyita ũhoro ũcio, nĩ nderwo ũhoro wa riboti ya ũhoro wa suicide. Na ũhoro ũyũ wa suicide na wa meciria nĩ ũhoro ũra affect andũ thĩinĩ wa thĩ yothe, no makĩria Kenya. Na ũhoro wa kũrehe mental health thĩinĩ wa society itũ nĩ ũhoro ũkorwo wĩ wa bata makĩria. Na pia ũmenyage kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na mathĩna mangĩ ta ũhoro wa cukari, ũhoro wa hypertension, na rĩu nĩ kũroneka ona andũ ma affectwo nĩ ũhoro wa mental health. Nĩ thaa ithu tũra affectwo makĩria gũkĩra arĩa angĩ. Ndĩreciria no tũkũbatara gũkorwo tũgĩ commission a study ĩgũkorwo ĩrĩ a bit more advanced, tondũ ũthuthuria nĩ ũteithagĩrĩria andũ kũmenya ũrĩa mekũhandwo, tondũ ndingĩenda kũgweta ũhoro ũyũ na njĩra Ũndũ no itherũ. twambe tũgerie gũcaria rĩrĩ stop gas measures. Stop gas Cia naihenya, andũ matige kwĩita. Maũndũ marĩa tũngĩamba gwĩka ma naihenya, wa mbere nĩ kwamba kũrora ũhoro wa njohi. Ũhoro ũcio wa njohi wambe weherie, tondũ wamenya njohi nĩ yotaga ũhoro wa meciria na njĩra nene mũno. Ũhoro wa kerĩ naguo nĩ empowerment ya andũ ethĩ, yeah, ũhoro wa empowerment ya andũ ethĩ. Na tũrĩu tũgĩcoka gũka ũhoro wa the long term na the sure bet, the sure way ya kũ make sure atĩ nĩ tuona kĩhonia rĩ, nĩ gwĩka ũthuthuria mũnene nene na extensive, nĩgetha ũthuthuria ũyũ ũtũteithie kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũkũrũ-inĩ andũ makorwo na hypertension, makorwo na diabetes, na rĩu makorwo na mental illness. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa kĩmaica, kana nĩ factors irĩkũ tũkiuga na gĩthũngũ, tuge nĩ factors irĩkũ icio irama predispose kũrĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu, nĩgetha gũtuĩkage atĩ ona andũ makorwo nĩ mareita na makagĩa na makegera ngero, andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ mareita makĩria. Koguo hau ta atongoria no nginyagia tũngĩrehe meciria maitũ hamwe. Thank And I you. commit myself Nĩguo. atĩ nĩ tũkũgeria kũrehe meciria maitũ hamwe ta atongoria, to ũũ ti ũndũ ũngĩthiĩ wĩke ũrĩ woika, nĩ ũhoro tũkũbatara gũikara thĩ na atongoria arĩa angĩ othe, twĩyũrie ciũria, tũrie nĩkĩ tũgwĩka na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ makorwo makiuma thĩna-inĩ ũyũ ũramatrap No thĩinĩ menya wa nĩ ya meciria single mao. wife gwatuĩka nĩ mũkũrũ-inĩ ĩtongoretie na mũkũrũ-inĩ nĩ gwaku, no kuo kwa mũndũ gwĩtwo mũnene wa minister wa ũgima wa wa health, mwĩrĩ, Mutahi wa Kagwe, na no yani nĩ kwanyu. Nĩguo, nĩ gwitũ na nĩ tũkwendete, na andũ acio, na andũ acio nĩ tũmendete, na nĩkĩo I'm very concerned, very very concerned. Na ta rĩu ũguo ona harĩ o attempt hihi ya gũkĩgeria kũdeal na ũhoro ũcio, mũtumia wĩrĩga kũhurũka, nĩwe ũrakoretwo atongoretie diabetes association kana gĩkundi kĩa Ndamũririkana. diabetes. Nĩ ũrĩa wetagwo wa Mũcemi? Wa Mũcemi. Oh, okay. Ya erĩga kũhurũka nake arwarĩte na ahikĩte kũrĩa Teto, akahikio nĩ former solicitor general. Nĩ ũratongoretie rũhonge rwa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩgĩmaine na ũhoro wa diabetes, na nĩ ageretie, tondũ ndarikana ona kwĩ hĩndĩ atũreheire gĩthomo kĩu na kũrehe maũndũ mau ma diabetes kũrĩa Thangathĩ, na agoka agakĩaria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na akageria gũgĩteithĩrĩria andũ ũguo. No nĩ hekũbatara gũkorwo hena research ĩngĩ ĩgwĩkwo nene nene, na ndĩreciria ona gĩtũmi gĩa kũrehe wa Mũcemi hau ũguo na hurũke ũhoro, ndĩreciria gĩakĩria gũkĩgeria kũrehe andũ a kũu nĩgetha magerie pia kũgeria kũrora nĩkĩ kĩrarehe thĩna. No ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũhoro tũkuoya very serious. Asante, mathaa maitũ nĩ mathira. Reke tũkwĩguire ũhoro mũndũ gwĩtwo Kagucia, na tũngĩkara tũgĩgwĩtaga nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũteti na ũteti ũrorete nakũ. Nĩguo, nĩguo. Asante. Thank you mũno, ndacokia ngatho. Na ũmũthĩ ndũnakĩhe nafasi ya gũkĩgeithia andũ arĩa megũkĩandĩkĩte. Nĩ mathaa maingĩ. Ndĩrona mathaa mathira maku nĩ magĩthira Ĩĩ, mathaa mũno. maitũ nĩ mathiru. Kĩmũrĩ rĩu nĩ kũhũra marahũra, tondũ nĩ ũthiaga kĩmũrĩ nĩ ũrĩa nao makoragwo makĩenda kwĩra andũ maũndũ matiganĩte rĩ. Reke tũrĩkĩrie hau. Nĩguo, nĩ nĩguo. gwĩta mũthenya ũngĩ. Asante. No ndingĩkĩrĩkia itakĩgeithĩtie mwanake wĩtagwo Job Gathogo wa kũrĩa Mĩhũtĩ Solid Rock, tondũ ũcio arĩ na thirĩ wakwa, anjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ kũu Ndwatũgeithirie. no ndakwandĩkĩire na ndwangeithirie, na rĩu nginyagia thaa ici no ndĩrenda wĩke atĩa? Ũngeithie. Asante sana. Asante, mathaa nĩ mathira, nĩ Thank thengiũ. you. Asante. Kamau, Vijana. ũhoro. Inua, inua, inua. Asante, mathaa nĩ mathiru Mbaya. mũno. Ĩĩ. Ĩĩ.